to ringi ni mutumia wa biacara wa kuhurithania here and there. Yes. Wacho watuika ati ni wathie ni weka atia ni waruta mbia ciake na ndumwire ndara no ukirute ucoke wiki ati utuko ucio mwire kimwire na riu ri he kaundu ndinako kahiu muno na ni njoire tuindo twaku ukiuma enda go ukiuma agatigwa kana akinegena arikia gukweza ina ndu gukira kindu ri oya igoti ri mukiringa murango kamwira atiriri na he kaundu kuona na hau akuria kare kwa ne okuona we kenya kwaria na thimu tukwaria na thimu wakemera no ari kuhurira akiriraga koigwa thimu kaigwa Kai. No, jeke auoma. Kithedi kweria kai ta go prepaid ithi wendi ku prepaid. Tedi go prepaid. Ani hoithirie kija ugika ati. Okiuma. Wandu metuaga ga murona ne hia. Waru cine hau. Nigetha ati tuambe tuhoe nigetha thie nyone kana nyone. Ngai utuhe muthenya mwega. Muthenya wina umithio. Twetiganiria hariwe na hari muruguo Jesu Kristo ungimoka moya na eka undu kuona hau ungimo ngethikiriria maita maingi ti cia athuri cioyagwo aca athuri ni cia atumia ni cio cioyagwo athuri cia ukungituika ati wi gathuri kanyuaga na gatiekaga atiri gatigitigaga kindu ri ndukoraga mutumia ucio ringi ni ukuhura tero no ungigituika ati we muthuri responsible ni ukoragwo na password mutumia atangikatia atangihota kuingira thimu-ini yaku ni undu wa kwamba ningi kwamba gwithemana na makashifa mandu aya nao metuirie ati no nginya makwandikagire message ukamba gwithemana na mariku macio na nikio mekaga sure ati ona password ira wekira ri ti aciara tu aca nginya ritho aciara ni ya kuhingura maini ritho ni WhatsApp ina patani ina combination ya numbers nginya doti koguo na kumundithia kiarari ndagwe kundu atangitonya nginya kwa M-Pesa ni uhingite ki app iyo koguo ndangikinya ku ndangikinya ku yo ituika ati ndangikihota gukiruta indo ciaku